Ngatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Muigai wa Njoroge ni atiga macambiki magithwa mutwe ni kira kingikorwo gitumite makinyania haria maronekana gukinyania na Njeri wa Muigai. Muigai wa Njoroge ni aronekana kumburania ati maundu ti mega gatagati wake na mutumia wake wa mbere. Muigai arauga kwi maundu ufataraga ugathika ona umendete, akiuga kindu atakwenda ni mundu uratuma age thayu. Ndeto ikoretwo igicenenekwo ati Njeri na Muigai gutiri urenda kuona ungi, na nikio Njeri eikitie nja na gutiga Muigai atari na ungi wa gwika tiga guthuthira ngoro ya nyakia mburi niguo one thayu uria arakienda. Muigai arauga mundu ni areganaga ono mwendete ati, akiuga ati muturire-ini uyu kuri andu ufataraga ugathika ona mari muoyo. Akiuga akumenjera kaburi meciria-ini make amathike na ariganirwo nio kaimana. Akorwo akiandika akiuga good morning nigetha andu aria makwiriirwo niguo mariganirwo ni mundu kana makorwo makihota kuhona, nikio mundu athikagwo onendetwo. Muturire-ini uyu ni kuri andu ufataraga guthika ona umendete muno. Kwi maundu ufataraga guthika ona umendete. Enja irima meciria-ini uthike mundu, uthike maundu, ukirire o kahinda kanini, ucakae o kahinda kanini, ngoro ehone na witurire. Andu ni makorwo makira Muigai wa Njoroge ati kwina njira ingi ya andu guikara, andu marie, maiguithanirie, ati to nginya ogerere njira ino ya guthika maundu kana guthika andu ati tondu matiragukenia kana ni mwaga kuiguithaniria. Make sure ni wa turn on your notification na wa subscribe niguo hindi ciothe twaikia video gakorwo uri wa mbere gukinyirwo. Thank you for watching. Tucamanie in our next one.